Muingi wa itura ria Githima wa dini ya Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu nimakaite ni undu wa wongerereku wa wuici wa mahiu. Aikari aya maugite kwa ihinda ritanyiheire mweri umwe mitu ino ihithukiire makiria ma micii 10 na kuiya mburi makiria ma 300. Na ithuĩ nĩ tũramaka tũrĩ atumia tondũ kwarĩka gwĩka ũguo nĩ ithuĩ tũtarĩthiaga nduka-inĩ na kumagara tondũ gũkĩanjio kũnyitwo na gũtunywo mbeca. Koguo kwĩna thĩna na tũtirĩ na security ona ĩmwe. Na mbũri nĩ njia mũno na tũtirona mũndũ ũngĩtwĩte Kambu kana mũndũ ũngĩtũria kĩũria thirikari. Koguo tũtirĩ na security. Wuici uyu na uria utigite ciugo nyingi cia mahiu iri utheri undu uria riu urorete guthinekania aikari na njira nene kuona mahiu maya nimo makorogo marorete iguru hari kuona uboco wao wa oro muthenya. Muingi uyu ukiongerera na kuga mitu ino irahuthira wara wa kumahuhiriria dawa ya toro na makahingura kihingo matakuiguo na muthia magethara na mahiu mao. Matongoretio ni Johana Muiruri muthuri wa ukuru wa miaka 90 na uria ica ikuhi mburi ciake 8 irairwo ari toro ni morotete utongore wa wathani wa matuura hamwe na borithi mwena ucio makiuga na thengi wa gukorwo makimakunyira aria marekuwa gukorwo magitabania wuici uyu gutire ikinya ona ririku makoretwo magitacukirio. Muiruri akiongerera na kuga riu atigitwo atari na uhoti wa kwigurira dawa cia guthaitira ugima wake wa mweri. Sasa shida ile niko nayo ni kubwa. Mimi nakuwa na ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa wa sukari nataka dawa na hauna tiba ni dawa unywe. Sasa hizo busi ndio nilikuwa nashikaka kabusi kamoja nauza na nunua dawa. Sasa sina kitu kingine naweza kushika niuze. Matina manini kuma guku turaingira gwa cucu hana wa ceke uria ni wa ukuru wa makiria ma miaka 80 na ni aratutariria uria mitu ino iraingirire gwake utuku na kuiya mburi ciake ciothe 16 undu uria uramuhaurire na njira nene kiroko-ini thutha wa gukora kiugo gitari ona ki. Na watu wanakuja usiku makachukua mbuzi na makenda naye. Watu wakienda kufika ni makucha na mburi moja, hiyo ingine inapotea. Ilikuwa 16 ikakuja moja ikakuwa 15 inaenda. Kwa namsaidia kwa sababu hana kazi ingine, kazi yake ni ya kulisha. Sasa buzi zimeenda. Sasa hebu imagine buzi zikienda, si unaona hivi sasa mama ako karibu kwenda sasa, kwa sababu akili yake yote ilikuwa imesimama hapo. Na kumana na ndeto ino aikari guku matongoretio ni maceria wa Mwangi ni macakaite wongerereku wa ciiko ici kuma hindi ria thirikari yagathikire mukana wa kwaga gukorwo nja mathaa-ini ma utuku nayo mitu igitwa itura ria ugitumiro undu uria utumite mage nginyagia gukomaga. Ihoru ritu inene muno ni ati mburi ici ciraiywo hindi ya kafyu. Tura expectaga maundu macio makorwo makinyihanya thiini wa ria kwina kafyu no niguo macokete makuongerera. Kwe turahoya muno thirikari tũrĩa mwena ucio na magerie guturangira megutagite itura ritu. Gukiria uguo aikari aya marenda maabitha borithi unyitaniri na honge ingi cia kuiga ugitiri mwena uyu mambike mungũrũrio wa kuhitana na turia nime tutu. Thirikari nene ituongerere ngari thiini wa itura riri ria kuria Gatuanyaga niguo na riria turaigua kwina muici mwena wa Komo ngari iyo no ihote kuguthuka na igatengerania na icio nituiyitwo makiria wa mburi ta 100 ugakora mucii wiiyo mburi 15 ungi wiiyo mburi 20. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Francis Wawira wa Wawira.